and our solemn duty to our flag. Let us gatagati ka maundu maingi maria marahanĩkire na makarerio na njĩra ndaya mwaka wa 2024 mũrũgamo wa kanitha kũng'ethanĩra na thirikari ya President William Ruto nĩ ũmwe wa maria mahetwo ũritũ mũnene. Kanitha ikoretwo igĩtindĩkĩrĩria thirikari kũhingia ciĩranĩro ciayo o nginyagia kumũkania atĩ thirikari ikoretwo ĩkĩaria maheni, ona gũtuĩka President Ruto akoretwo agĩcokia mĩguĩ kũrĩ kanitha na kuga atĩ thirikari ndĩrahenania mũng'ethanĩro ũyũ ũgĩtiga rĩera rĩrĩ na ũrugarĩ mũingĩ. It seems that the Kenyans have helplessly tolerated the lies told to them constantly by politicians. We must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing. No kĩrĩa gĩtũmĩte ndereti ĩgiĩ kanitha kũng'ethera thirikari ĩhiũhe ona makĩria nĩ gũkorwo atĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcunjĩ kĩnene gĩa kanitha nĩkĩonekanire na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ ta kĩheanaga mwerekera kũrĩ etĩkia mathure thirikari ya Kenya Kwanza, no gũcoka kũmeng'ethera na njĩra nditũ ta ĩrĩa ĩronekanire mwaka ũyũ gũgatiga kĩũria gĩa kana hihi kaĩ kanitha yahĩngĩcire mũingĩ. Kanitha nĩ yahĩtithirie aikari a bũrũri wa Kenya na andũ arĩa mathiaga kanitha kũhunjĩrio nĩ atungatĩri. Mũndũ arĩ na wĩtĩkio atĩ mũndũ ũcio nĩ ahoete Ngai na agatongorio nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ marĩa akuga arĩ mbere yako. Ndikwenda kuga kanitha nĩ ya mislead andũ, no kanitha kĩrĩa yetĩkĩtie hĩndĩ ĩyo ũrĩa yonaga maũndũ gwacoka gwacenjia makora haya kumbe tiguo mari. Uguo kanitha ya mislead andũ nĩ kanitha ya mislead. Kanitha nĩ woya about turn kuri haria mari 2022 riu mathi haria magiriwo nĩ gũkorwo tondu hau nĩ mahitia kanitha wekire at that time. Hatuku mislead watu kwa maana siwezi kuona mahali ambapo sisi kama kanisa tulisimama tukasema sisi kanisa musiende pahali pengine mchague njia hii. Mugambo wa kanitha unenehete rĩrĩ naguo mwena wa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ihuhũkanio na ngayũkano nene cia kĩũteti thutha wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na thirikari, na ona gũtuĩka mwahũ ũrĩa ũtongoragio nĩ Kalonzo Musyoka nĩ ũgeretie kwĩyũmia na kũng'ethera thirikari. Mugambo wa kanitha ũronekana ta ũratindĩka thirikari makĩria, na kĩũria kĩngĩ kĩrĩa kĩreyumĩria haha nĩ gĩa kana rĩu kanitha nĩguo ũtuĩkĩte ũthiũ wa mũng'ethanĩro. Niĩ ndĩrona tũgĩthiĩ 2027 kanitha wa Ngai wa Kristo wa Kenya ũgũkorwo ũkĩarĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ, ũgũkorwo nĩguo opposition. Rĩu kanitha ĩrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ twathikĩrĩria andũ rĩ SHA ndĩraruta wĩra. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mauga ũguo rĩ magĩtuĩka opposition yate. Kanitha can never be the face of opposition. They have their role as being the voice of the voiceless. The church is the prophetic voice of truth, not of compliance. And if the church has to be real, it must be advocating for social justice. And that does not make them the opposition. Na kana kanitha ĩrahingũkire maitho gwĩ gũtuku mũno, no ũndũ ũngĩ ũmbĩte mũthingi wa ndereti ĩno. O rĩrĩa thirikari yaheire itĩ andũ mena macira ma magigi bũrũri-inĩ na makĩehererio macira macio magoti-inĩ, hau kanitha nĩagĩrĩire kwambĩrĩria kuona ũgwati na yambĩrĩrie gũkania arĩa marĩ thirikari-inĩ. No ndiamenyaga yetĩkĩtie andũ aya nĩ andũ ega, no nĩ maracokire marona ti andũ ega. Rĩu ũrĩa kanitha ĩreka thaa ici nĩ kwĩra andũ nĩ mwahenirio, ona ithuĩ nĩ twahĩtirie, no tũtigwĩtĩkĩra mahĩtia mathi na mbere. Rĩu nĩ tũgũthiĩ tuonete atongoria kanitha me emboldened kwaria truth to power. Na ũhoro ũcio nĩ ũgũteithia Kenya, ona nĩ ũgũteithia President William Ruto kũmenya nĩ atĩa gwĩka nĩgetha maũndũ ma Kenya magĩrĩre. Sisi kama kanisa tunapoendelea kukosoa yale ambayo hayafanyi vizuri, tunajiuliza na sisi wenyewe tunaweza fanya nini ili tuelekeze
wananchi wasipate machungu mengi. No gathoro mundu-ini ka mung'ethaniro uyu gatagati ga thirikari na kanitha, amwe a atongoria a kidini ni monekanite magithie kugia na giikaro thingira-ini wa iregi, undu uria athomi a maundu ma kiuteti marataura ari njira ya president kugeria gucokia kanitha mwena wake, no ningi gukariga kana kanitha ni kurugamirira murugamo wayo kana hihi ni gutorio ni uteti kuma kuri thirikari. Kanitha ona nginya 2027 na nginya ona after 2027 niyo igukorwo na andu o muthenya, na uguo marathie ni mego sustain. Atongoria kanitha matiga kwenda mbeca ti kurehagirwo bahasha. Kanitha no wagirwo ni kuhota kwirugamirira. I believe if some things are going wrong, the church has a right to speak into the things that are going wrong. Kwa ihinda rĩrĩ maitho mothe marongoreirio mwaka wa 2025 kuona ũrĩa kanitha ĩkũgeria kũiganania ũteti na wĩtĩkio, na kana hihi kanitha nĩrĩbatithio na mwaki wa kĩũteti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.